Ni no njire mundu gwitwo Gachagua haria hothe arathikiriria ndimwire ni wona uguo andu mambiriria guthama kiama giaku mathiete ndumiriri roiga mundu ni arathana miaka ingiki 7 onawe ukira uingire muoroto-ini waku uruirire giti giaku kiria wathurirwo nakio tondu wina kiama riu ene wanyita ukinye mbere yao ni no ndimwire ukira uhiuhe ukinye mbere yao uikarire giti giaku tondu no njuge ni ndumiriri-ini yakwa ndiri handu kidiki aragwetwo uguo giti kiu kiri empty. Yes, mwereri wa Kikuyu Star TV, mwereri wa Mombasa TV, o hamwe na mwereri wa Geikaro na Wambui. Muthenya wa umuthi uri ni muthenya wa Saturday tariki 17 January 2026. Ni twagikorwo tugicamania na mundu uwikaine ta Apostle wa Toro wa Matha na twamuhaijakira haha barabara-ini nene ya Thika Road. Ni tondu niturakiiguire akiri na thabari ya kuma ni agututariria kuria arauma no undu tu ni ati athiete nginya State House. Abogeithia andu aya no ukimere ukiuriire ku na maundu maragithia atia. Asante sana Kikuyu Star TV, Mombasa TV na Geikaro na Wambui TV. Ndamugeithia na ndimwendete muno, ndimurutaga wira mwega. Thank you. Hamwe na andu aria othe mamurumagirira ndamugeithia kore guothe muri. Ngetwo Toro wa Matha na ni nie ndina thabari ya walk. Na walk eno ri ni ya thayu na urumwe. Na urumwe ndungioneka andu magiukanagirira. No nginya kugie na uhoro wa kunyitana nigetha andu marie kindu kimwe eni maybe tukianjiriria haria mwanjo niki kiratumire ugie na reciria ria gukorwo na walk na walk ino ni ya mita kana ni kilometers ta cigana uguo. Undu uria wa mbere ri nyini ni thikagiriria Ngai na Ngai tu wa maheni, Ngai ni wa ma. Ona korwo kwa ihinda riria andu matirenda kuigua ni Ngai uraria no kuri Ngai uria wathagiriria mundu kaundu na Kikuyu Star TV na Mombasa na mundu gwitwo Geikaro ni Ngai wathagiriria mundu ika kaundu gaka na ni kari na umithio wa maundu maingi. Ndirambite gukorwo ndina ndumiriri ya bururi ya muthamaki wa bururi ati eguthie tamu ingi ino ni arikitie ngima aya no riu akuringa cie cigana akuringa tamu igiri ekuringa cire igiri newe ngi gukorwo ya miaka 7 riu irakiri ndumiriri yo yenyewe ta tutware kahora hau wauga ni arikitie tamu ya mbere obvious tondu ino ni githirite already na riu ni agukorwo na tamu ya keri turereria hau ha miaka 7 haha miaka 7 ri ni message iria Ngai ni araheire nie mwenyewe na njuge atiriri mandiko ma Ngai na andu manathoma maundu ma Jusufu kwende muthamaki muna wa bururi wa Misiri arotire kiroto akionio ni Ngai ndurume ndegwa 7 na akionio imwe 7 noru na ingi hinju. Jusufu agitaura kiroto kiu ri oigire ni miaka 7 ya bothi na miaka 7 ya ng'aragu. Koguo ni ngeria ndamba gucaidi na Biblia uguo miaka ni 7 na miaka 7 ri tukiugo na koroni andu makigete Ruto ni egwathana miaka ingi 5 ri haria ndumiriri oimira ri thitu tutigitie miaka 2 ndukimehe 7 tungigakinya 2027 aigire aigwe ni egucenjia katiba ri agathi miaka 7 eni koguo andu aria mwi hau na murathie na mbere kuga uhoro wa one term ni mwakaigua ndumiriri iria yumite na iguru irakiuga ati Ruto ni 2 term tini ndauga ni ndumiriri ya Toro wa Matha. Toro wa Matha ni tuonete advocate muno uhoro wigie atongoria ngina kunyitana na ni turona wina nyamu nyingi muno haha uguo tukumonia na riu ino irauga Ruto message unite kama mbele haya ni reke ndimonie uguo tumonie uguo ino irauga Ruto unite kama mbele walk. Haya ukiuga Ruto unite kama mbele ri uramaanisha Ruto agirirwo ku unite now? Wa mbere Ngai ni onanagia message ni yakwa ri tondu wi rwimbo-ini andu ni meguthiania na ni okaro no maguthi makinyitaga ni manyitene na Gachagua na Gachagua ni kwihika ucoke wira-ini na nikio ndikire na woko ya unite kama mbele ona okorwo ndina maundu mange ma woko uguo ni ndirauga bara ndituraga uthu nduturaga Ngai ni mucenjia wa maundu mandiko ma Ngai moigaga atiriri
Hĩndĩ ĩrĩa Yusufu aroketirwo nĩ favor ya Ngai, tondũ thaa ici reke ndĩmwĩre andũ nĩ erĩ bũrũri ũyũ Ngai ahete favor nene mũno, na nĩ favor ya goro. Gachagua ena favor nene mũno na Ruto ena favor nene mũno, na favor to nginya ũkorwo atĩ andũ mararia wega waku. Ona ta rĩu ndaria ndauga atĩ Ruto nĩ agũthii mĩaka ĩngĩ 7 rĩ, to nginya andũ othe makorwo me mwena wakwa, no nĩ atĩ favor ĩ mwena wakwa, tondũ nĩ Ngai nĩ anjĩkĩrĩte rũrĩmĩ-inĩ rwakwa kiugo kĩratũma warie ũtauma warie. Ũguo ndĩroiga atĩ Gachagua niĩ ndũmĩrĩri-inĩ yakwa manyitane na Ruto, no Ruto o mbere nĩ ahetwo mĩaka kĩ? Mĩaka 7 ya gwathana. Rĩu rĩ akĩheo rĩ nĩ ũrĩa ndũmĩrĩri gĩũkaga atĩrĩrĩ, arabu gũgũthiĩ atĩa? Nĩ manyitane na Gachagua mathe bũrũri ũyũ, tondũ nĩo njata cia Ngai cia ihinda rĩrĩ. Ĩni haya Ruto nĩ makĩnyitana na Gachagua opposition, tondũ nĩ tũĩ bũrũri wendaga opposition nĩguo at least maũndũ ma thirikari magakorektwo rĩ, no kuoerera kanja kau ka opposition. To nginya tũtũre atĩ hingo ciothe no tũtũre tũng'ethanagĩra. Ũngĩthiĩ haha Uganda onokorwo rĩngĩ nĩ kũrathiĩ gũkagĩa ngũĩ, andũ nĩ makoretwo magĩikaria mũthamaki, na mũthamaki gũcokio no mũmũcokie mĩaka mĩingĩ. Tondũ niĩ ona ndĩraugaga atĩrĩrĩ, hakwa na niĩ ndauga ti ta ndũmĩrĩri, karĩ nginya tũtũre tũthuranaga, to nginya tũtũre tũthuranaga atĩ tondũ nĩtũganĩire ũguo, na ihenya rĩu nĩrĩo rĩtũragia andũ kombo-inĩ. Ona nĩ kaba tokorwo nĩ tũgũthura tũtikanathurane gĩtĩ-inĩ kĩa president, to nginya andũ matũre mathuranaga. Aca nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkirie nĩ wega gũthurana, na kĩu nĩkĩo gĩtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ wa maũndũ. Maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩ, Samueli athamakĩire Isiraeli mũnabii kinya ũkũrũ wake, Daudi mũthamaki athamakire kinya ũkũrũ-inĩ wake, ona Sulaimani rĩ athamakire kinya ũkũrũ-inĩ wake. Rĩu ndeto cia gũthurana ti cia Ngai, aca ti cia Ngai. No wega gũgĩthurana ũciumanaga na mũndũ, tondũ nĩ andũ maugire tũthurĩre, no wendi wa Ngai ona aheana ũthamaki kwĩ Daudi, nĩ andũ maugire tũthurĩre mũthamaki, magĩthurĩrwo Saũlũ, athire ihinda inini, no Ngai arehe Daudi rĩ amũrathimĩire ũthamaki kinya ũkũrũ wake. Ũhoro wa gũthurana rĩ to Ngai no wega, tondũ nĩ andũ meyugĩire. Koguo niĩ nĩ nguga ona wakorwo nĩ ũroria ũhoro wa opposition to ũru, tondũ andũ gũkĩgĩa na mũteteri wao, no nĩ tũtiga gũikara na mentality atĩrĩrĩ gũgũtũra gũthũkaga atĩ nĩgetha tũgakorwo na mũteteri. Ĩni ũguo we ona ũngĩũrio no wende mũno Ruto agĩthiĩ biũ nginya rĩrĩa agagĩkua. Nĩ athane kaĩ kwĩ mũndũ ũtũraga, ona akorwo to gũthurwo gĩkuũ gĩkĩrĩ o mũndũ agĩkuaga, ona kũremwo andũ makĩritayaga ũgĩkiuga ona Ngai akĩgwĩkĩra ũndũ thĩinĩ waku ũremwo kinya nĩ kwaria weherio hau. Ĩni gũkũra nĩ kwaho mũndũ no akũre. Ũguo niĩ ndirĩ na thĩna na ũhoro ũcio. Niĩ kĩndũ kĩrĩa njũĩ na ũndũ ũrĩa ingĩhoya na ũrĩa ndĩrera Ngai eke nĩ Ngai acenjie mwĩcirĩrie wa mũndũ. Tareke ngũheka ũndũ kanini ka ndagĩka ĩmwe. Hĩndĩ ĩmwe Ngai rĩ nĩ arakaririo nĩ Isiraeli mũno, nĩ tondũ wa kũrĩra kĩrĩro manĩrĩire, na kĩrĩro kĩu rĩ kĩarĩ gĩa kũmũcambithia. Na wanyita tondũ nĩ ndũmĩrĩri mathire ĩkĩoywo ĩkĩrehwo nĩ andũ 10 makiuga bũrũri ũrĩa wa Kaanani rĩ kwĩna imũndũ nene cigana marimũ. Na wanyita na warenge makiuga bũrũri ũcio nĩ mwega arĩa mokire na ndũmĩrĩri. Kiugo kiugaga atĩrĩ na Waisiraeli makĩrĩra ũtukũ mũgima, marĩra Ngai akĩrakara tondũ wa mbere mairire hinya wake. Nona kĩrĩro gĩkĩ Kenya kĩngĩ nĩ kĩũrio tondũ no gĩkorwo kĩrĩro gĩa gũcambithia kinya Ngai, tondũ Ngai nĩ arĩ hinya. Mũthamaki ona agĩkorwo ahũthĩra hinya mũingĩ kana gwĩka maũndũ ũrĩa ũtagĩrĩ, kwĩ Ngai ũcenjagia mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire kĩrĩro kĩu kĩarĩrwo rĩ erire Musa wehere andũ-inĩ acio nĩ ngũmanina. No nake Musa akĩra Ngai atĩrĩ wona wamanina rĩ gũgũtuĩka ndũrĩ hinya. Warutire andũ arĩa kũrĩa Misiri, wa kerĩ nĩ maiguĩkĩte makĩrĩra, na ona marĩra handũ wa kũmanyitĩrĩra rĩ nĩ kũmoraga weka atĩa wamoraga. Ngai agĩkiuga nĩ ekũrũmĩra kiugo kĩa Musa ndekũmanina. Akiuga ndekũmanina rĩ agĩka atĩa? Auga ndekũmanina akĩmahonokia na njĩra nguhĩ agĩkiuga atĩrĩrĩ kana ngũrutĩre kiugo kahau ũguo, anja ti kũmba mũndũ ũngĩ, aca anja nĩ gũthondeka mũndũ ũyũ wa mbere, tondũ Ngai agire kũnina andũ acio othe, no anyita agĩthondeka na athondekire kũhĩtũkĩra kĩ? Kũhĩtũkĩra rũciaro.
ruraugire ni rugakinya koguo anja ri ti gucenjia mundu ati mweherie mwikire mundu ungi ni guthondeka uria mwinake ni guthondeka mundu ucio mwinake ini taru Gachagua ri Ngai yake muthondekete kuma auma hau ndarari na kiama tha ici Ngai ndamuthondekete arabu uguo anja ni guthondeka to nginya tutuge ati anja ya bururi uyu ati 2027 ati asubuhi na mapema asa yo to nginya ikorwo ati niyo anja Mero no agiko keiguira maundu ma toro wa matha na turi hau ha Gachagua ri ni turona kiama kia discipline kiama kieru muno no ona gikieru ugo ni turona andu aingi muno ni mathiete na mbere gukorwo makiuma kiama-ini giki he is that ni sign hena kaundu gothe kangiko gakimaanisha na andu gukorwo makiuma kiama-ini giki na ni kieru kuna mbica ya maundu maingi muno tondu he kindu andu maretha he kindu andu mareka atia maretha ona ni ngeria ta DCP ri Gachagua we mwenyewe atekwingira kiama-ini na andu aria matonya thiini wa kiama ri ta ni ambe amenye ni kiwi arenda tondu no ungimenya kiri urenda ni ukuhota guthie tondu anja to kiama ati uthondekere andu kiama anja yake niyo ucio niguo wari muoroto wake koguo muoroto ti kiama ndika na wanyita no ni atiriri kiama ni muthingi wake ni muthingi wa muoroto ndika na wanyita uguo no njuge atiriri hi Gachagua ri agikiruta wira uyu wothe ri muoroto wao wake niki to taru andu aria marauma kiama magathie ri ni tondu muoroto wao marona atiri kaba manyitane mabaki mundu uria uguikarira giti koguo hau no ni kuonania ati ndumiriri yaku no irathie hingite andu ni marahinguka maitho andu ni marathi mahingukite maitho na ni meguthama othe na nikio ndirakwira ndumiriri yakwa kwaca muno he Gachagua ni ndimwire atiriri ona ambia gutengera no tengera na motivu njaga ya ugi ujoini ki ujoini thirikari uke wikarire giti kiria kiari giaku niona no nyende acenjie campaign yake adimandi haki ya kiti giake kia deputy president muthure no anyita na yariririe ta mundu uria the best wa kwaririria mu Kenya ugutigwo ni andu utigwo ikarite thi wi hau ta ni aterere ni akuona thaici ni okire atengeranie na kiria na muoroto ndika na wanyita kana kora kunjira ati Gachagua ona agikauta wira ucio wothe wa kumba kiama kia DCP ri ni okethondekera andu platform ya kuingira thirikari-ini asa aya gukorwo atiriri arenda kiama giki giake ri a support Kalonzo kana Matiang'i ri makaingira thirikari-ini ri magatheria ritwa riake riu ni ingira wira-ini wa gutheria ritwa riake o riu na atengere mbere yao nena ihenya kumakira mundu ucio thirikari ni arutwo ni rathana ringi wi uhigire we na tondu ndiraiguire he mumbunge araumire mwena wa Gachagua na arakiuga ati Gachagua he uria arakigeria gukingira thirikari-ini maybe no urathie uragithie ukihingite haya tucoke he woki yaku umuthenya wa mothe uthiete Nairobi uria thingira wa iregi era twire wakinya thingira wa iregi ri kwanza we na invite na wakinya kuu ri ugukorwo kira president maundu ta mariku wa mbere ri andu ni maigua ngeria horo wa state house nona ona kuga ni nguthie ni kuratha ndiraratha tondu kwi mundu kunja atari ndagika ino ati ni hwaini ni akunyona state house ona ni ukoragirira andu angi ri ona kinya ta thigari ciata kuona mundu uyu ri tari gukaroka gwika atia ona kuga ni nguingira state house no ta kuratha ndiraratha ati kuu no ndika atia na ti ati ni ndaingira ndirari ku hindi ingi ndari ku hindi ingi uguo no njuge thabari ya muthenya wa muthiri ndimirikiria Nairobi na ndaingira Nairobi ri ni ndigerera hau state house na ni njitikitie Ngai murango no uhinguke na ona wa kuhinguka ri ni njui no ukuhinguka ini ni sawa koguo na ithu tuko wish all the best na ndikora gukuiga muno no wega nguri atiriri nikio turona woki no yaku ya ni kilomita 100 hi we na muoroto wa kuingira Guinness Book of Record kana muoroto waku ni uriku okay muoroto wa woko yakwa ri ngwirire wa mbere ni ku unite na unity no erehaga peace na nikio thiini wa woko yakwa ri ina maundu mamwe ma bururi na maundu makwa kiumbe ngwirire no nginya urore muoroto waku we urikorwo uri uriku hena record ya evangelist
ona korwo arahurukire last year evangelist ucio etagwo Arthur President niwe mundu uria wa evangelistire muno agithie kilomita nyingi muno maguru athire kilomita 69 na magana mugwanja iyo ni record ndenda ku break nigetha nyingire thini wa Guinness Book of Record na ndiramefunja we athire kuma 1969 akirikia 2025 ni ndirauga ndiramehe miaka mugwanja ni gukorwo thiete na ngakiria kilomita 70 so far ruha ni thikũ ithatu na nditiri irathira na ni hotete ku kilomita 118 riu hari wiki ndithia kilomita 300 he mwaka ndikoragwo thiete times 52 ndeti wiki 52 ndikoragwo thiete kilomita 115 riu ngikihe 7 years ri ningakorwo ndugite record yake ona akathi kunene ni wow ona kaundu kega muno kuona ati wina muoroto nothing is impossible atukerekereria ri muico twari nawe twatigite ukienda kuhuranira giti kia president kana kiroto kirio hau kana ni wake give it up wa mbere ri inde ndiragia na ndumiriri ya muthamaki ri Ngai angikuonia he mundu uikarira giti next time ri ni kionekia president kirio ho no angikorwo Ngai ni aranyonirie mundu uria guikarira ni Ruto ri riu giakwa ti kia hindi we giakirikia 2032 akona 2032 ndiragitikerire na ni ndekenera Ngai muno tondu ona agithamaka ahitukia auge ni miaka 7 ona nie ngakorwo ndina Guinness Book of Record ya kuga ni ndanathi thabari nene muno thiini wa thi na bado gwikorwo ndi mutongoria wa thayu urumwe na tha bururi ugawa tharaithi muno 2032 mugakorwo ire faida na Moses Kuria na Moses Kuria ona nginya ona tha cinda ngejiro na korwo tuthiĩte na ngejinda no riu ri nitugaikorwo nake hau tuonane njamba ni kuonana eni yes tukirekereire riu ndenda unene namba yaku wa mundu angikiuga tugategereria githiaga oguo yakure tumai na hihi mundu ungenda gukinyira haya asante sana ndina walk na walk eno ni kuhitukira ndihitukira State House ugo kuhitukira ri ni mundu uthiete maundu-ine make bado ugo ndiamba kuiguithania thayo wa bururi na urumwe wa bururi na ndumiriri ya kuga Ruto ri ngumirikia mweri wa kana ina wanyita mweri wa kana mweri uyu njoke nyambie guthima bururi mange no njire mwiroreri wakwa uri uranjirorera haria hothe ari ndina walk ndiramita breast walk challenge ni agu challenge mundu uria wanathie thabari nene muno ya maguru miaka mingi ugu ngenda kuni support wende kuminyitirira wende kurugama nanie namba yakwa ya thimu ni 0722 452 178 0722 452 178 na marito erehaga erehaga Johnson Watoro koguo Watoro ni ritwa riakwa muno makiria uguo tukihunjia thayo tuhunjie urumwe na mundu aririo ni Ngai umire oigire rekete atia eritwo na undu ucio ni mwega ndagika imwe ndukiarĩirie Gachagua haria ni no njire mundu gwitwo Gachagua haria hothe arathikiriria ndimwire nuwona uguo andu mambiriria guthama kiama giaku mathiete ndumiriri roiga mundu ni arathana miaka ngiki 7 onawe ukira uingire muoroto-ini waku uruirire giti giaku kiria wathurirwo nakio tondu wina kiama riu ino wanyita ukinye mbere yao ni no ndimwire ukira uhiuhe ukinye mbere yao uikarire giti giaku tondu no njuge ni ndumiriri-ini yakwa ndiri handu kidiki aragwetwo uguo giti kiu kiri empty ni uke uhiuhete uingire giti-ini giaku no wanyita na wihike kuiguithania na munene o mbere ona githurano giterekereka atia kirakinya ucoke uthondeke ndugu njega na urata mwega na mundu ucio mwathe bururi umuria igana mwathe bururi umurieri iyo no message iri ngimukinyiria na nitukuonana nake tondu ona gwake no guthi ndarikia guthi State House ndaga Ruto wa Munyoro nyambe thiko wa Munyoro wa Munyoro na ringi ona tungikionana nake ni raithi ningi ona gwikinya kwa Ruto bado uguo ni nguthiaga ona president ungiaga ciugo igiri haya president nake no ndimwire Ngai araria akagwa mundu nowe na ndukarore kumenwo ni kirindi no
nĩ wega gũgĩcenjia tũmaũndũ tũrĩa tũtarakenia andũ ũthiĩ ũgĩtweheragia maũndũ ta ma goons macio ti maũndũ professional ti maũndũ mena gĩtĩo thĩinĩ wa thĩ eria ciaca cia mbara ndũgetĩkĩre gwa kũhenio nĩ andũ atĩ mũke mahũthagĩre goons gũthiĩ kwa attack Gachagua ĩyo tiyo njĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo rĩ president kotangĩrora the high influence mũndũ ũrĩa wĩna njata igũrũ mũno ũgucie Gachagua ona ihenya ũmũiga gwaku gĩũthiũ nini o tene ĩni wagĩtinda ũgĩtangatanga gũthiĩ na gũkũ gwetha nganjarua ngakĩ mũndũ ũrĩa wĩna njata ya igũrũ mũno nĩ Gachagua mũgucie ona ihenya rũgano rũthire Wĩigua namba gũkaya waende watuongoze waongoze maũndũ megũkorwo me raini mũno mũndũ wa Ngai. Nĩ sasa thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Watoro wa Matha. Na ndiwe kana nĩ ũrĩ wanengerwo ndũmĩrĩri ya Ndĩndĩ Nyoro kweli? Ndĩndĩ Nyoro ndiĩ ndaigua ũhoro wake kuma kwa Ngai. Ndigwĩte Ngai akĩnjarĩria ũhoro wa Ndĩndĩ Nyoro. No rĩrĩa arĩnjĩra nĩ ndiuga. Nĩ tũrĩũka haha ũguo twarie. So mwĩroreri ngoririkani ũrĩ gĩtũkĩrĩre barabara-inĩ nene ya Thika Road na nĩ wagĩkĩigua mũndũ ũĩkaine ta Watoro wa Matha muoroto wake na gĩtũmi gĩake gũkorwo akĩrĩ na woki ĩno na nĩ akĩheana ndũmĩrĩri yake kũrĩ Gachagua na kũrĩ president na agĩkiuga mũndũ ũĩkaine ta President Ruto nĩ two-term. Koguo rĩ wewe hau ũrakiuga one term ndio ũgakĩrora na kono rĩu tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo na all the best na niĩ nĩnjũĩ hatirĩ ũndũ impossible. State House nĩ ũgũkinya Wamunyoro nĩ ũgũkinya na ndũmĩrĩri ĩrĩa ũkĩnengeretwo nĩ Ngai no nginya gũkinya tondũ Ngai nĩwe ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. Asante sana. Yes, so thank you very much. Handũ-inĩ ha mũndũ ũĩkaine ta Gĩikaro na Wambui, handũ-inĩ ha Mombis TV na handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV nĩ ngetwo DPP nginya kahinda kau kangĩ. By the way merĩrĩ platform ciaku ciothe ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa TikTok rĩtwa rĩkorwo rĩrĩ Watoro wa Matha. Wathiĩ Facebook rĩtwa no Watoro wa Matha. Wathiĩ YouTube no Watoro wa Matha. Ũingĩraga uga comment no comment wega tondũ mũndũ nĩ arĩ kĩoneki gĩake. Ũgathiĩ Facebook uga comment ũkaraiki no kandĩka kaũndũ kega ona korwo nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ marakĩrara kuona ũrĩa ndĩrakĩaria na ona wagĩthiĩ TikTok uga comment kaũndũ kega na nĩ ngĩkenaga nĩ ũndũ ũguo. Asanteni sana. Handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP nginya kahinda kau kangĩ rĩ reke tuonane.